na ingĩ kogo kĩhane gegũkinya yaku ndĩhotaga gũkinya. Thank you Philip Kimani, mahinda mega marĩa ngũkorwo ngĩamũkĩra Bishop Mike Wanderi gũkũ gwa Kĩgoco FM. Na nĩ njugaga kaingĩ Bishop Mike Wanderi nĩ ũmwe wa hunjia arĩa makuithĩtio mũrigo wa kũhoera bũrũri ũyũ na kũhoerwo na kaunti cia bũrũri ũyũ, na koguo nĩ endaga kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa session ĩno rĩngĩ tũgakorwo tũgĩkĩrĩra mũno mahoya o ta ũrĩa woyo na ithuĩ Kĩgoco FM. Rĩu nĩrĩo rĩtana rĩrĩa inene mũno makĩria twĩnarĩo, na ta rĩu ũguo ũrona thĩ ikaire na bũrũri wĩikaire nĩ tũrabatara mahoya. So karibu sana Bishop Mike. Asante. Yes, Faruthi. Yes. O thikũ mũgwanja nĩrĩo twĩgaine na ndagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkuona na gũkora ũnyitĩrĩire wĩra. Ngai akũrathime mũno. Tugaga kũrĩa atĩrĩrĩ, nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa Kĩgoco FM, nĩ tondũ nĩ tũmaga kũgĩe na thayũ, waigua nyĩmbo, waigua kiugo, ũkaigua kweli Ngai ndatũtiganĩirie. Ngai ndatũtiganĩirie. Noguo ndacokeria Ngai ngatho mũno na nĩ tondũ wa gũtũhe this opportunity nĩgetha tũhote kũgĩa na ihinda rĩa kũigua kiugo hanini gũthoma na harafu kũgĩa na ihinda inene rĩa kũhoya. O toguo Faruthi wauga nĩ tũkenaga mũno nĩ kũnyitanĩra na Kĩgoco FM nĩ tondũ Kĩgoco nĩ koretwo na mũrigo mũnene mũno nĩ ũndũ wa kũhoera bũrũri witũ, ona nĩ tondũ wa kũhoera maũndũ matiganĩte, tondũ nĩ tũthikagĩrĩria mũno na tukaigua ahunjia arĩa othe metĩtwo gũkũ mena mũrigo wa kũhoera bũrũri na kũhoera families na kũhoera maũndũ matiganĩte. Na ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Faruthi tũkũigua kiugo o gũthoma tu, arabu twarĩkia gũthoma tũkahoya, tũkagĩa na ihinda, tondũ rĩu kũrĩ andũ ona hamwe na bũrũri witũ, kũrĩ andũ me mathibitarĩ-inĩ, na andũ acio kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 107 and verses 20 atĩ Jehova Ngai nĩ atũmire ũhoro wake kana kiugo gĩake na gĩkĩhonia andũ arĩa marĩ arwaru. No tũhoe tu tũthaithe Ngai andũ acio arwaru, angĩ matirĩ na kĩrĩgĩrĩro, angĩ makomete thibitarĩ-inĩ, angĩ nĩ marwarĩte for a long time, na nĩ ũĩ mũrimũ wa kirĩrĩria mũndũ nĩ aiguaga ta wa mũhinyĩrĩria, na mũrimũ mũno wa kirĩrĩria nĩ ũkoragwo na thĩna mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩaga mbeca mũno, rĩu ĩgakorwo nĩ weapon imwe ya ngoma ya gũtũma andũ mathĩne. Na koguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthoma kiugo na tũkahoya, tũgathoma kiugo tũkahoya. No ngĩnjĩtĩkĩria no tũthome kiugo thĩinĩ wa nĩgetha tũhoe. Na nĩwega ndirikanie we ũratwĩrorera kũrĩa Facebook twĩ live na kũrĩa YouTube twĩ live, ũngĩoya video icio ũshare mahoya marĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩhoya, tũkũrongoreria mũndũ wothe wĩ thĩna-inĩ fulani, mũndũ wothe ũragerera maũndũ maritũ, tũtikwaga handũ tũgũkũhutia. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ harĩ ũndũ mwerũ gwĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Last time nĩ ndonire ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria cia andũ aingĩ macokire kuga na ti therũ mahoya marĩa mũrahoire nĩ maranguamũrire handũ fulani. Na koguo o mũndũ wothe ũrathikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kaũndũ o gothe karĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, hatirĩ nĩ ũkuona tofauti thutha wa programu ĩno. Amen. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremaya 30 na kamũhari gake ga 17. Jeremaya 30 na kamũhari ga 17. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ngũmũcokeria ũgima wa mwĩrĩ o rĩngĩ. I will restore back your health. Nĩ gũkorwo nĩ ngũmũcokeria ũgima wa mwĩrĩ o rĩngĩ na ndĩmũhonie ironda cianyu, tondũ thũ cianyu, na haha nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie mũno, tondũ thũ cianyu irauga atĩrĩ, Zayuni rĩ, na Zayuni nĩ andũ arĩa othe mehokete Ngai, Zayuni rĩ nĩ mumwo nĩ irĩ. Nĩ ngwenda mũndũ anyite hau mũno arĩa moĩ Gĩkũyũ. Zayuni rĩ nĩ mumwo nĩ irĩ, ndarĩ mũrũmbũiya. Niĩ Mwathani niĩ ndoiga ũguo, atĩ Ngai akauga nĩ ngamũcokeria
ugima wanyu wa mwiri o ringi na ndimuonie ironda cianyu ni tondu thu cianyu iramwita riri aumwo ni iri na ati mutikoragwo na mundu wa kumurumbuia kuri andu tha ici a baruthi maratuthikiriria no ni tondu wa kugerera ndwari-ini ihinda inene ukaigua andu thu ciao ni iraria muno ukaiguaga thu cia mundu tondu thu ni nyingi na ti andu othe maguthekagia makoragwo mari arata aku ukaigua mundu ni arauga ucio ri ucio na riu ucio ri ucio ni witu na Ngai ona ni guthia arathie na nikio raigua Biblia irauga Ngai akiuga atiriri tondu thu cianyu iroiga atiriri Sayuni ni mumuoneire riu ni ibuku ria Jeremiah 30 na kamwari ga 17 egauga atiriri inyuiri thu cianyu irauga inyuiri mutikoragwo na murumbuia no Jehova Ngai aroiga atiriri I will restore back your health ati ni kumuhonia ngumuhonia ironda cianyu na ni kumucokeria ngumucokeria ugima wa mwiri ndienda kwariria aria othe mari thibitari-ini na maratuthikiriria kana mundu o wothe murwaru baruthi ithue ni twikaga githomo kia riri gia kuhoera andu arwaru kanitha-ini na ndanona andu mokite ukona mundu arakwira ni kironda giki ndwarite kironda giki miaka 10 ungi ukaigua as long as kuma riria emenyire akoretwo na kironda gia kuguru kiageririo ni kiaremire no Jehova Ngai ri no ahote kuhonania uguo ndirariria muthikiriria ungi arwarite terminal disease akarwara cancer ungi akarwara HIV and AIDS ungi akarwara asthma iyo mirimo yothe ni kwenda kuhoya Ngai o mirimo iria ngwenda kugweta njoke hoere yothe ati Ngai ni agutuhonia na ingienda riu tuhoe itena riri ria mbere tudiru tuna mirimu tuthaire Ngai ahonie andu ona aria mirimu irite mbeca ciao angi makario makendia nginya migunda angi makendia ng'ombe ciao angi makageri gwika fundraiser na gutiri undu kurari angi andu ao me kuria gwetagwo India manageria kurigitwo na hatiri undu kurathi angi ungi ni arwarire stroke ndari mundu wa kumumia nja ungi ni maitho ni morire ungi ndari na uteithio wothe nikio raigua na thu ni ikenaga muno ikiuga riu Sayuni ri Sayuni ni mumuoneire ona gutire murumbuia ngwenda kuga umuthi thiini wa mitambo-ini ya Kigosho FM Jehova ni aturumbuyagia in whichever situation that we are in onoko turi arwaru ati onoko tuhinyiririkiira miri atia God is concerned about our health mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth wewe Jehova na wewe Ngai na ni utuiguaga riria twaguthaitha mwathani kiugo giaku ni kiama kiugite mwathani ati ihoya ria mundu muthingu nirikoragwo na hinya muingi muno Ngai tuhoya mwathani Jehova Ngai twihumbite uthingu waku o uthingu uria utaheanagwo mwathani kuma na guciarwo gwitu Ngai Jehova Ngai uthingu uria wa Kristo Jesu ni twahoya riu mwathani ni tondu andu aria othe marathumbuka na angi mwathani ni matuthikiriirie thiini wa Kigosho FM mitambo-ini no Ngai ni twaguthaitha mwathani ni tondu aria othe arwaru angi mwathani ni makomete thibitari-ini ihinda iraihu muno mwathani na nginya mwathani angi makaga kirigiriro ona angi magakinya mwisho ni tondu mwathani matire na uteithio wa mbeca Jehova Ngai wa Israeli ni ndakuhoya ni tondu mwathani twathoma kiugo giaku thiini wa ibuku ria Jeremiah chapter 30 and verse 17 ati Jehova Ngai wa Israeli we niwe ugatucokeria ugima wa mwiri na Jehova Ngai onie ironda citu Jehova ni ndaguthaitha aria othe mwathani Jehova Ngai marwarite na ni maratuigwa thiini wa bururi witu wa Kenya ona aria mwathani mari thi cia nanja ni twaguthaitha mwathani restore them back to their health in the mighty name of Jesus Christ ni twahoya mwathani that dear Lord you heal their wounds ni ukuhonia ironda ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagituma kiugo giaku kiria kiri hinya na uhoti o kiria kihonanagia Jehova Ngai ni twaguthaitha ndukareke mwathani acio marwarite Jehova Ngai mathekererwo ni thu o ta uria kiugo giaku kirauga ati thu irauga atiriri Sayuni na aria othe marwarite ri ni mumuoneire ona ndari mundu wa kumurumbuia mwathani twatangatha riera-ini riothe twatangatha thi yothe Ngai kugerera mitambo-ini ino Kenya yothe mwathani ati we ni urumbuyagia andu aku and even it doesn't matter the situation that your people are going through no mwathani ni umarumbuyagia ni ndagiguthaitha Jehova Ngai wa Israeli we uhotaga kuhonia cancer we uhotaga Jehova Ngai kuhonia HIV and AIDS we uhotaga mwathani
mwathani kuhonia asthma, Jehova Ngai wa Isiraeli we hotaga kuhonia arthritis. Nindaguthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli we honagia mwathani homa cia mithemba yothe, we honagia mwathani mirimo ya meciria. Jehova Ngai wa Isiraeli we honagia mirimo yothe ikonainie na thakame ona nyama na mahindi. Ngai honia andu aku thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwakuririra ni tondu kiugo giaku kiugaga twakuhoya ni uri tuiguaga. Ngai nitwaguthaitha uhonia andu aku na waria mwathani Jehova Ngai mirimo irite mbeca cio ekanine karia migunda ekanina. Ngai kiugo giaku ni kiama ati we mwathani ni ugacokeria andu aku o kindu na kingi. Nindahoya mwathani mwaka uyu na ihinda-ini ta riri mwathani ona riu turathi kurikiriria mweri uyu wa keri, rathima andu aku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nayo mirimo iria yothe yumanaga na ndaimono nio tuokirira na twakuma na twauga ndiri na hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mirimo iria yothe yumanaga na arogi mwathani, mirimo iria yothe yumanaga na andu arioru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twamikuma na twamiagithia kiene. Mirimo iria yothe Jehova Ngai yumanaga na mawaganu ma mithemba yothe ni twaguthaitha Ngai wa Isiraeli utuohere nigetha utuhonie mirimo iyo Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twakwambararia Ngai ona twauga ni wagirire na riu ni twetikaniria mwathani na riothe marathikiriria Ngai ati wewe Ngai uri utuhonagia mirimo yothe Ngai. Na ukiuga mwathani riria tugagwathikira ndugaturehera mirimo iria watureheire riria twaikaraga thiini wa bururi wa utumwo, bururi wa Misiri. Ngai ni ndaguthaitha mirimo yothe ya Misiri Jehova Ngai ndikananyite aria makwihokete. Ni twakwambararia Ngai ona aria mwathani matagwitikitie nigetha magwitikia ri uromahonia. Tamburukia guoko gwaku Ngai o kuria ithuĩ tũtangĩkinya kũrokinya nigetha uhonia andu aku thiini wa Kristo Jesu. Ni twahoya ona twetikia. Amen. Amen.
chapter 11, verse 24. Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Kwamukira Mariko 11 muhari wa 24 areta skiza thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *811 *552# nĩyo *811 *552#. Goldmarkland Limited mari haha ni undu waku magwetheire mugunda mwega kuria Matu Kivandini mita 800 kuma Garissa Road. Mugunda uyu ni mwega na urimi ona no wake muciĩ waku na wina maĩ na thitima. Site visit ni oro muthenya wa Wednesday na Saturday na hatire marihi. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Town, Dev Cash House, room number M2 kana ũtũhũrĩre thimũ ici 0719 771186 nio 0719 771186. Goldmarkland Limited, your success is our real mission. Aya, tugithie na mbere na Bishop Mike Wanderi thaa ici nĩ thaa 1:34 ni njĩte gũbarothi wa thayũ na yo githie na mbere na gũtũrũmĩrĩra twĩ live kũrĩa Facebook kũhetũkĩra page ya Kĩgosh FM Kenya, ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa YouTube wethe barothi wa thayũ ona kuo twĩ live ũkatũhoe hamwe Ngai witũ aya kũhonokia bũrũri ũyũ witũ na ona ndwari iria irĩ kuo na mathĩna maingĩ amanine kugerera session ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bishop tuthie na mbere. Yes. Barothi kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 5 na kamuhari ga 10, that is Deuteronomy chapter 5 and verses 10. Biblia yugĩte atĩrĩrĩ ningĩ nĩ njiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ona andũ makĩgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ ona andũ magĩkonaga ta Ngai atũtiganĩirie, Ngai nĩ kometete na kiugo gĩake thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy chapter 5 and verses 10 atĩ nĩ aiguagĩra ngiri na ngiri tha. Biblia ĩrauga atĩ nĩ njiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete. God is a merciful God. Na rĩu no nyende tũhoe mũno makĩria nĩ tondũ kũrĩ andũ barothi thaa ici andũ meciragia Ngai angĩka tu mũndũ ũndũ mwega nĩ tondũ wa ũthingu wake kana nĩ tondũ wa maybe ũrĩa emenyereire. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraria ũhoro wa tha. Ngai nĩ wa tha nyingĩ ona nginya andũ arĩa mateciragia no maiguĩrwo tha rĩ, ũtwĩtĩkanĩrie atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai no amaiguĩre tha. Kũrĩ andũ merũraga na makona atĩrĩ niĩ maũndũ marĩa njĩkĩte Ngai ndangĩnjigua ona ingĩhoya. No nĩ ngwenda kuga Biblia ĩrauga Ngai nĩ aiguagĩra ngiri na ngiri, andũ ngiri na ngiri tha arĩa mendete mwathani na maiguaga maathani make. Nĩ ngwenda kũhoya o mũndũ wothe ũratũigua kamũira ona twoire bũrũri witũ twohoera nĩ tondũ wa mĩrimũ no ndagĩka ta ingĩ 5 no nyende tũhoe nĩgetha tha cia Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thingĩ nĩ nyandĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa Lamentation chapter 3 and verses 27. And the mercies of the Lord are new every morning. The mercies of the Lord are new every morning. Nacio tha cia Ngai nĩ njigũ o rũcinĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai, ona we wĩ mũthamaki Jehova Ngai, naguo uge waku Mwathani ndũgarũrũkaga. Ũrĩa waugire kuma ũkĩambĩrĩria Mwathani na ũkĩandĩkwo ũgũtũra guo Ngai. Na rĩu Jehova Ngai nĩ tũkũrũgama na ihoya igũrũ wa maandĩko maku marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 5 na kamuhari ga 10 atĩ we Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, nao arĩa makwendete ona arĩa maiguaga maathani maku. Nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria, tha
ciaku Jehova Ngai irokorwo ire iguru wa miturire yao. Kuri andu Mwathani Jehova Ngai manerora ona makaigua Mwathani matigukwiriirie ona matiagiriire Jehova Ngai mbere yaku ona makeira. Ona angi Mwathani Jehova Ngai makaugaga ona matitarie mari mbere yaku. No indi wewe Jehova na we Ngai wetha nyingi Mwathani. Ona nokio kiugo giaku kirauga Jehova Ngai tuke nigetha twaranirie ona mehia maitu mangikorwo mari matune otagakarako. We Mwathani Jehova Ngai no uhote o kumeruhia. Jehova Ngai wa Israeli nindagikuhoya tha ciaku Mwathani o iria itari githimi Ngai o tha ciaku iria itahana cia mundu Mwathani irogia hamwe na muthikiriria witu. Igwira atumia tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha maundu maria mamagitagira hinya Ngai Jehova Ngai wa Israeli uingirire. Igwira athuri tha ni tondu tha ciaku Mwathani o kuringana na kiugo giaku Mwathani ikoragwo ire njigo o rucini. Nindaguthaitha uigwire anake tha ona aria merigitwo na makaga gukumenya Mwathani ona makaingira hatika-ini cia mithemba o iria Jehova Ngai wa Israeli mundu wa gukuthi ona angikorwo na hinya ate ndangihota kwiruta kana hote kumaruta. Igwira Mwathani ndungata ciaku cia anake ona cia airetu tha. Igwira ciana tha Mwathani kiugo giaku ni kiama ati tha ciaku riria igakinyirira ciana thiini wa tunua twa ciana Jehova Ngai wa Israeli ni ugekira nyimbo nigetha wirihirie kumania kuri thu ciaku Ngai o ciana cia rukenge ona iria Mwathani Jehova Ngai akoretwo ni kuo Ngai ronga thiini wa tunua twa Mwathani kiugo kiugite ni ugekira nyimbo nigetha wirihirie kuma kuri thu ciaku Ngai. Nindagiguthaitha Mwathani iguru wa ciana cione tha ciaku Mwathani ciro ciehumba ta nguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kumania riu Jehova Ngai wa Israeli kuruaga mundu ukwimena kuruaga mundu Mwathani ukuigua na bataire gukua kuruaga mundu Mwathani Jehova Ngai ukuigua re condemned ni tondu kiugo giaku ni kiama them that are in Christ Jesus there is no condemnation, there is no judgment. I pray dear Lord Almighty God ati Mwathani tha ciaku ciro maharurukira o taruwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi nigetha o mundu eigwe ni wa mumbire na hinda-ini tariri Mwathani ugituiga titunyaririke ni tondu wa mathina matiganite no indi Jehova Ngai nigetha tu experience iguru wa tha ciaku Ngai ni twage kwambararia Baba ona twauga ni wagiriire ni tondu ni watuiguira tha o mundu na ihinda riake. Tha ciaku irotura iguru ritu Mwathani mwaka uyu Ngai ona riria tukumagara ona riria tugucoka ona riria tuguikara Mwathani ona riria tukurugama kiugo giaku ni kiama tha ciaku irokorwo ire iguru ritu Mwathani ona riria ciana citu ikoumagara ona riria iguthie macukuru Mwathani ona iria ire boarding schools Ngai ona iria Jehova Ngai ire mathukuru Mwathani ma kawaida ni twaguthaitha we mutura muoyo tha ciaku Ngai irokorwo ire iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria othe wanaiguira thari Mwathani wana mambararia abararia Mwathani andu aku kiugo giaku Mwathani kirauga ni wiguagira andu aku tha andu ngiri na ngiri ndahoya aria maratuigua Mwathani andu ngiri na ngiri thiini wa bururi wa Kenya ona nja ya Kenya uigue tha Mwathani nigetha aria mehatikaini umahature thiini wa Kristo Jesu ni twahoya ona twetikia. Amen. Hallelujah. Say
thank you. Etago Shiko Karaoke featuring Moses Odhiambo rwimbo etago Favor. Ngai nago wetekirika atukinyiria wega thaa igiri tigairie ndagika 14 twina Bishop Mike Wanderi ndi jitago barothi wa thayo guku ni gwa Kigosha FM twi live kuria Facebook kwetukira page ya Kigosha FM Kenya ugigira kuria YouTube wethe barothi wa thayo ona kwetwe live tugithie na mbere na mahoya. Yes, barothi. Yes. Ni ndona andu maranyandikira message. Uguo otugithia na mbere na mahoya mundu angenda kunyandikira message o prayer item umwe tuga tutikahurirwo thimu ni undu wa maundu matiganite no mundu angehota kunyandikira prayer item no tumihoere ona thutha wa o maundu maya namba yakwa ni 0721 64 35 38 0721 64 35 38. Barothi kuri hingo itetikagia ati Ngai no acokie mahoya na rimwe Ngai ni anyumirire nake nyonia riandiko rimwe na riandiko riu rina hinya muingi muno. Aumirire Ibrahimu na riria Sara athekire ni kuigua ati ni akugia mwana ri Jehova Ngai ni oririe atiriri ithe nie ndire Ngai wa andu othe kuri undu ona umwe unginema oire atiriri I'm the Lord God of all flesh, is there anything that is too hard for me? And this evening ni diretikia utuko wa umuthi gutiri undu ngerema Ngai ndenda kunyitana muno makiria na kwambararia witikio wa mundu othe uratuthikiriria uratuthikiriria na aria maratwirorera Facebook-ini ati gutiri undu no umwe ungirema Ngai. Ni tuguthoma kiugo thiini wa ibuku ria Isaiah nigetha tuhoye. Isaiah chapter 10 na kamwari ga 27 ri ni karitie uhoro wa riri wa maundu meri karauga atiriri. Isaiah chapter 10 verses 27 irauga atiriri ihinda riu ri ria kinyari na ndiretikia ihinda riu ni riri rikinyite murigo uria mamukuithitie ni ngauthengia ciande-ini cianyu. Uguo mundu wothe kuri hingo ikinyaga na riu ni ndiretikia nginya mweri uyu twinaguo hau tukinyite ni ndiretikia ihinda-ini riri Ngai no ahote kwehereria andu aria makuithitio murigo ciande-ini ciao na irauga ihinda riu ria kinyari murigo uria mukuithitie mamukuithitie ni ngauthengia ciande-ini cianyu. Ni Ngai wiki ungihota rimwe ni twiyehutagia barothi tukauga atiri it is not about us as pastors or servants of the living God, it is about God himself. Ati ni ngamuthengeria ni ndi Jehova murigo ucio mukuithitio ciande-ini cianyu ni ngaweheria. Number 2 ni tukuhoera riri nario icoki riria mamwikirite ngingo riuna ngo rithengio. Icoki riria mwikiriitwo ngingo riuna ngo rithengio. Aiko kuri andu maturite miaka na miaka mohetwo icoki ngingo-ini nie ndiretikia witikie hamwe na ithui Jehova Ngai waine wa umuthi no ahote kuriunaga. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi owe uturaga iguru muno makiria riri ni riandiko riaku itheru Mwathani riria twathoma ati Jehova Ngai ihinda ni riakinyire ukiaria Mwathani na mugambo kugerera munabii waku Isaiah kuri ciana cia Isiraeli iria ciakuithitio mirigo miritu Mwathani ona ikaigirirwo ciande-ini mirigo iria matangihota o gukua Jehova Ngai no kiuga ihinda ni rikinyite we umathengerie Jehova. Ni turetikania na kiugo kiu kia unabii Mwathani riri nirio ihinda ritu Mwathani ria utwehererie Mwathani murigo muritu uria andu aingi makoretwo maigirirwo ciande-ini ciao magakuithio o ati Mwathani ona matingihota kuhuhia. Aingi Jehova Ngai wa Isiraeli magakuithio ona matingihota kurugama na ciana ciao ona matingihota gucirira cukuru ona angi Jehova Ngai magakuithio na matingihota kurugama na family ciao. Ngai wa Isiraeli we muigua we Jehova Ngai utacenjagia we utahana mundu ni ndaguthaitha ta uria kiugo giaku kiugite Mwathani ni ukiambararitie muno makiria ona gukira ritwa riaku Jehova Ngai kiugo giki kirokinyanira umwe witu Mwathani muthikiriria ona eroreri Mwathani ni ndaguthaitha uromathengeria mirigo miritu thiini wa ciande ciao angi makuithitio Mwathani miaka 2 angi ni miaka 10 angi ni kuma riria maciarirwo Ngai ona angi Mwathani
matire mauruka maturite minoga ya gukuithio mirigo mirito Ngai ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uroigua tha Mwathani eo family uromiehereria murigo cio murito mutimia ucio uromweutiria murigo ucio murito muhunjia ucio Mwathani uremereirwo uromweutiria murigo ucio murito uigireirwo ciande-ini ciake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani twagwitikia na njira imwe ati Mwathani gutire murigo uno mwe Ngai ati Jehova Ngai ugutugitira hinya ta uria kiugo giaku kiugite Mwathani toke hariwe Jesu Kristo ithuothe turemereirwo ni mirigo miritu na ni ugutuhurukia twamukira kuhuruka gwitu twamukira kuhuruka kwa family citu twamukira Mwathani kuhuruka gwa ciana citu ona iria Mwathani ikoretwo ire na addiction ya dawa cia kulevya cia mithemba tofauti angi ni njoi cia mithemba yothe Ngai angi ni maundu mangi maritu na matangi gweteka mirigo yothe Jehova Ngai ni twetikaniria ni watuhurukia Mwathani waine wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ni twaguthaitha otoria Mwathani twathoma kiugo giaku thiini wa ibuku ria Isaya 10:27b ati na waria Mwathani mohetwo icoki ngingo-ini ciao Mwathani icoki riu ni rikaunangwo ni twaguthaitha Mwathani icoki riothe riohetwo ngingo-ini cia andu aku Ngai riunikange thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rikorwo ni icoki Mwathani ria verbal curses angi ni irumi Jehova Ngai angi ni generational curses angi ni maundu maritu matangi gweteka Ngai wa Israeli ni twaguthaitha angi Mwathani icoki rirohirwo mwaka uyu na twaruga mwaka uyu Januari andu marohwo icoki rito Ngai ni twahoya rirounikanga thiini wa ritwa ria Jesu angi mohetwo Mwathani miaka 2 angi mohetwo miaka 10 Mwathani icoki rigekirwo ngingo-ini cia ciana rigekirwo ngingo-ini cia athuri ona atumia ati matingihota Mwathani ku make progress in their lives ne twaguthaitha Ngai icoki riothe Mwathani riroinikanga thiini wa ritwa ria Jesu na riu Jehova Ngai wa Israeli ni guoya hinya na wathani ota uria uhete ndi ndungata yaku kwananga na kurehe the Mwathani ona kuga ciugo ciothe cia nauguo iguru wa muthikiriria Mwathani every negative words every verbal curse ya nauguo cigakorwo imohete ta icoki ati matingiokereria iroinekanga ne ndaciunanga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na thakame ya gaturume ya itikire mutharabaine ne ndaguthaitha Ngai andu aku marothie free thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani ndarugama na kiugo giaku kiria kiugite if it is the Son of the living God who shall set us free we shall be free and free indeed ne ndaguthaitha andu aku Mwathani marohoka atumia mohoke ni mena ma make progress athuri mohoke nigetha ma make progress mwaka uyu ciana ciohoke nigetha kugia na progress mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwambararia Ngai twauga ni wagiriire Ngai na umuthi Mwathani kugerera kiugo giaku kia unabii riandiko riri thiini wa ibuku ria Isaya 10:27 ni riakinyanira utuko wa umuthi ati tutire akuithia mirigo ringi ni twahuruka na tutiekiritwo icoki ringi ngingo ni riaunikanga thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya ona twetikia amen amen amen. Gai ke hoti we ota hota kwa
mutheru na nä nä wendete kå igua nabasi ä no ya mwisho ya Moses Odhiambo ikara mitambo-inĩ tondũ thĩinĩ wa worship hour nĩ ngũkorwo ngĩthaka rwĩmbo rũrũ na rũrĩke ũguo nĩ ũkũigua nginya kĩbungo kĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thaa igĩrĩ tigairie ndagĩka 4 Bishop. Yes. Nĩ ngwenda kũhoya rĩrĩ twoere bũrũri witũ ũgĩe na thayũ kũrĩ andũ mendete kũrehe gĩthagathago kĩa mĩthemba yothe na rĩu tũkũrĩkia na kũhoera ngũhoya tu ihoya inini rĩa bũrũri njoke ihoya rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kiugo gĩaku nĩ kĩama kĩandĩkĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms atĩ nĩ gũkoragwo na rũĩ rũrĩa rumaga Mwathani Jehova Ngai gĩtĩ-inĩ gĩaku o rũĩ rũrĩa rũrehaga Mwathani thayũ igũrũ wa matũũra matiganĩte. Ngai nĩ ndagũthaitha rũĩ rwaku rwa thayũ Mwathani ũrũrorererie bũrũri witũ wa Kenya, bũrũri o ũyũ twendete mũno makĩria. Ngai nĩ twagũthaitha Jehova Ngai ũrotũhe thayũ thĩinĩ wa ikĩro ciothe Ngai, thĩinĩ wa thirikari Mwathani, ona thĩinĩ wa mataũni mothe, ona icagi-inĩ ciothe Ngai, mĩhaka yothe ya Kenya o kũrĩa yarũma Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ twagũthaitha ũrotũhe thayũ, nĩ tondũ kwĩna thayũ Jehova Ngai nĩ gũkũgĩa na waragania, ona kwĩna thayũ Jehova Ngai nĩ gũkũgĩa na umithio, and our nation is going to be productive. Nĩ twagũthaitha Ngai wa Isiraeli we ũiguanagĩra tha, reke thayũ waku ũharũrũke o ta rũĩ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no twende gũkĩrĩra arĩa othe tendagira bũrũri ũyũ thayũ. Twahoya ciugo ciao Mwathani cirombũrwo nĩ rũhuho na irothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Citikanaingĩre Mwathani matũ-inĩ ma aikari othe ya Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkuga Mwathani Jehova Ngai magongona marĩa mothe manarutwo nĩgetha bũrũri witũ wage thayũ marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ kũrĩ na igongona rĩa gatũrũme Jesu Kristo mwana wa Ngai ũrĩa warutirwo nĩgetha tũtũre twĩna thayũ. Twauga magongona mothe marothira hinya, marwaga hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ twagũthaitha wewe Jehova ũtũiguĩre tha na ũiguĩre bũrũri witũ tha, ũtweutĩrie mahũra ma mĩthemba yothe Ngai, tũkĩhoya Mwathani ũtweutĩrie ngigĩ, tweutĩrie Mwathani ng'aragu, tweutĩrie mahũra ma mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩtwarĩkia na kuga our nation Kenya is blessed because it is in the hands of our Lord Jehovah God. Nĩ twakwambararia mũno Ngai. Mwathani nĩ twagũthaitha tukiuga nĩ thengio igũrũ wa mahoya marĩa mothe twahoya megiĩ kũhona, andũ kuohorwo, megiĩ bũrũri. Ngai nĩ twagũthaitha ũtũigue Mwathani, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twetĩkanĩria nĩ ũtũiguĩte Mwathani, nĩ ũtũiguĩte Ngai, nĩ ũtũcokeirie mahoya maitũ. Ugĩte Mwathani ũndũ wothe twahoya twĩtĩkie nĩ watũigua na nĩ watũcokeria. Nĩkĩo Mwathani twauga nĩ thengio, ũrotũra tene na tene na ndũrĩrĩ ciothe irotũra ikoinamagĩrĩra no tũra ũkumagio Ngai. Nĩ twauga nĩ thengio na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Wow. Yes. Ona ndikongerera ũndũ na ũmwe reke ngwĩtĩkĩrie uge ũhoro na ũgĩtĩrĩre mũndũ angĩenda gũkũnyita. Alright. Tũgĩũkaga kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ kũrĩa CFF Kiambu thĩinĩ wa tarĩki 8 anniversary ya kĩgoco tũgũkũngũĩra mĩaka 3 ũtũnyitĩte ũgeni kũrĩa tũgĩũka kũ celebrate anniversary kũrĩa kanitha-inĩ waku. Tũgĩcokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ waku. Asante. Ndakena mũno nĩ tondũ wa this great opportunity ya kũhoera bũrũri witũ na kũhoera andũ a Kenya. Ngai amũrathime mũno na arathime Kĩgoco FM. Nguga mũndũ wothe ũngĩenda gũciriki hamwe na ithuĩ tũkoragwo kũrĩa Kiambu taũni. Ũngĩũka kĩrĩa mawabici-inĩ marĩa ma gavana hau thutha hema nene, there is a mega tent. Tugaga it is opposite poster behind KK Towers. KK Towers nĩ nyũmba ĩ hau nene mũno ya ngoroba ciganona. Hena tenti nene mũno na Ngai akũrathime ũkĩenda gũciriki na ithuĩ kuma thaa 4 mũthenya wa Sunday. Na arĩa othe mũngĩenda kũnyandĩkĩra message na mũno makĩria angĩkorwo ni prayer item, just a prayer item, ona no ikorwo tu nĩ mũngĩenda tuoe hamwe nawe, no ũnyandĩkĩre kũgerera namba yakwa nĩ 0721 64 35 38 0721 64 35 38. Ndakena mũno.
Oh, thank you so much. Na thank you kuri we watwirorera Facebook live, wengi nowe watwirorera kuri YouTube live, onawe muthikiriria onokorwo ringi ndunaria. God bless you so much. Na ni njui hari undu gwikika thiini wa bururi uyu, hari undu gwikika thiini wa muturire waku. Ithuothe tuge amen. Amen. Na igiri ndaike mucio wiri ithaa riri turaingira thiini wa worship hour. Withagathagiite atia riri ti ithaa ritu twaingira, ni ithaa ria Ngai ria kumuhe kiria biu akoragwo endete worship. No ri wiriragiria kindu fulani oguo noguo na ithuĩ ndirenda ithaa riri tukorwo tukirineana kuri Ngai na njira ya kumuthathaiya. 98.6 FM. FM.